Thutha wa mbunge ya bũrũri gũthiĩ rũtha rwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe, rĩu cikaro nĩ cigacokereria mũthenya wa rũciũ na ndereti citiganĩte nĩ ciharĩrĩirio thĩinĩ wa mbunge. Twacoka mbunge kwĩ mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo ĩbangĩtwo ya discussions na debate cia kawaida iria irakĩbangĩtwo. No ĩmwe ya ndereti iria citanyĩtwo gũkaheo mũhari wa mbere nĩ ĩgiĩ kwambatĩrio gwa thogora wa maguta gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ na Spika wa mbunge Justin Muturi nĩorĩtie ambunge magĩcoka mbunge-inĩ kũharĩrĩria rĩendekithia rĩa watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia magoti ma maguta marĩa macũngĩrĩirie thogora wamo kwambata. Mimi nataka kuwauliza wabunge, tukirudi Jumanne, leteni mswada nita approve to reduce taxation on fuel. Wabunge hawezi kuja kulia kama mwananchi pia analia. Na ambunge aingĩ maronekana kũnyitanĩra hamwe na Mũturi harĩ kũiga mũhari-inĩ wa mbere ndereti ya kũnyihia thogora wa maguta na mũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo Simba Arati akĩandĩka marũa kũrĩ Spika Mũturi na kuga atĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta ihinda-inĩ ta rĩrĩ bũrũri ũhinyĩrĩirio nĩ kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ gũgũthararia wonjoria wa bũrũri ona makĩria. Ningĩ akĩgĩa na kĩũria kĩa ũrĩa maguta makoretwo na magoti ma igũrũ rĩu akĩũria Mũturi kũheana ihinda rĩa kwarĩrĩria ndereti ĩno mbunge-inĩ. Rĩrĩa maguta mongerereka bei ũguo, ũmenye nginya irio cia kũrĩa, irio cia mĩbugo, kila kitu bei nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Koguo nĩ tũkwenda gwĩciria mũno mũno nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka nĩgetha bei ya maguta ĩcoke thĩ. Nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩratũmire bei ĩyo ĩthiĩ na igũrũ nĩ ũhoro wa world prices. Ũrĩa ithuĩ tũragũra maguta kuma na nja magakorwo nĩ marambatire. Koguo tũkũgeria gwĩciria na tũcokanĩrĩre. Nayo ndereti ĩgiĩ itanya rĩa kũgarũra icunjĩ imwe cia gatiba kũgerera mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ watho rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nowe mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni no ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa mbunge na spika wa mbunge atanyĩtwo kũheana itua rĩa kana mĩtaratara ĩyo nĩ yarũmĩrĩire watho ĩgĩthondekwo. Sisi hatuna mambo ya BBI lakini spika wa bunge yeye atatoa uamuzi kulingana na uamuzi wa mahakama. Kwa maoni yake bunge liko na nguvu ya kubadilisha katiba ama haina. Hamwe na mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ĩrĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ atĩ iturwa cia Prime Minister na anini ake erĩ cikoragwo gatiba-inĩ na President akoragwo na anini ake erĩ na ningĩ a minister makamũragwo kuma kũrĩ ambunge gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ ona gũtuĩka nĩ ndereti ĩrehete mũgayũkano wa kĩmeciria. Na rĩrĩ bũrũri ũtigĩtie mĩeri 10 nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio, ambunge rĩu magũkorwo makĩhĩkana na mahinda kũhetũkia mamwe ma mendekithia ma mawatho mamwe arĩ nĩ marĩa mabatiĩ kũhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Mbunge ya bũrũri nĩyo ĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka mawatho mothe megemainie na magoti hamwe namo arĩ nĩ magoti marĩa rĩu macũngĩrĩirie kwambatĩra gwa thogora wa maguta na gũcokereria kwa ambunge thĩinĩ wa cikaro ici mũthenya wa rũciũ gũkĩte kũrĩ na mwĩhoko mũnene kũrĩ akenya atĩ hihi kĩhonia gĩa thogora wa maguta kĩaya kuonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.